Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ateterithitie mogaruruku maria meriga gutafanio ruhonge-ini rwa borithi ma kunyitithania borithi cia wathani wa matura na aruna wa Kenya Police aria matanyitwo kwagirithia utungata wa borithi kuri muingi na akiaria thingira-ini wa iregiriria gucamanitie na makamishna aria mararikia wira a kamiti cia NPSC na IPOA. President augite ihinda ni rikinyu ruhonge rwa borithi rutungatire muingi hatari muthutukanio. I'm happy to note that the outgoing team has been true to its mission. You have kept to your mandate of conducting impartial and independent investigations, inspections, audits, and monitoring of the National Police Service to prevent impunity and enhance professionalism in the interest of the public. Mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji nioretie mawakiri aria megukorwo makiruta wira wa wabici-ini yake gutungatira muingi mari na uigiririku uma na ucamba. Wabici ino ikiongerera mawakiri riri bara ya guku ikoretwo inyitithitio thinga guku bururi-ini kuria atongoria a honge mwanya mwanya mekorete haceke magikinya igoti-ini ni undu wa kungumia kigina kia muingi. Icajamane kionekire mwena wa Umoja kaunti-ini ya Nairobi thutha wa atwarithia a matatu kururungana makiregana na ukui wa matatu imwe iria ikoretwo igikuira mwena ucio itari na marua ma ukuira mwena uyu. Borithi ni matumirire riera ria kuruta maithori niguo kuharagania mururungano ucio. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Gathoni wa Nyambura.